Oh, hallelujah. Jehova ni Mungu, ni maana ni wa kweli na ni wa haki. Ni wega ni tondu wa kiugo kia miaraho ya umuthi ni tugithie kuigua kiugo kia Ngai, ni to kiugo kia Ngai ni gituragia mundu muoyo. Ini ni ndirakuinire rwimbo ndirakwira weru nduturagwo, weru ni kuhituka uhitukaga o ta uria mithenya ndicokeraga, muthenya ni wiganagwo ni mawega ona kana mauru magwo. Ni ndirenda uthikiririe kiugo kia Ngai miaraho ya umuthi na nigetha tuigue uria Ngai arenda kuga ni undu wa ni tundu kiugo kia Ngai nikio gituragia mundu muoyo. Kiugo kia Ngai gikuma thiini wa ibuku ria Jeremia 31:11 na ni nguthoma. Ni undu Jehova ni akurite Jakubu akamuonokia akamuruta guoko-ini kwa uria kwa uria wamukirite hinya. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Kiugo kia Ngai kiriga atiriri, uyu ni Jeremia munabii uria urarathire uhoro wa Jakubu na maida maria ararathire uhoro wa Jakubu. Nake Jakubu ni arari mayurani-ini ruo, ni arari ruo-ini rurari runene, ni arari na mathina maramuthinagia o ta uria we onawe kuri undu uraguthumbura. Nake Jakubu ari na mathina mau arari namo ni tundu we nihokete Ngai, we ni aturite erigirire Ngai, we ni oi Ngai ni ahotaga maundu mothe, koguo ni aturite mendugu na megwatanirwo mwana Ngai wake uria urombire thi na iguru. Ndenda gukwira atia ati kiugo kia Ngai kiiga atiriri, Jeremia munabii agitumwo kwi Jakubu akiaria kiugo giake akiuga atiriri ati ni undu Jehova ni arikitie gukura Jakubu. Ni ndirenda gukwira ni urikitie gukurwo mathina-ini maria winamo, ati Jakubu ni arakuritwo ni Jehova guoko-ini kwa mundu uria uramukirite hinya. Ni kuri guoko kurari na hinya kuria kuranyitite Jakubu, kuria kuramunyariraga, kuria kurani na hinya munene o ta uria mbari ya Isiraeli anyititwo ni guoko kwa Firauni. Kiugo kia Ngai kiriga guoko kwa Firauni kwari na hinya no gutingiagitire guoko kwa Ngai hinya. Kiugo kia Ngai gigiuka gigikora Jeremia akirwo atiriri ira Jakubu atiriri nigukurite guoko-ini kwa mundu ucio urari na hinya. Ni ndirona mbari ya Isiraeli nayo hindi iria mararumagwo ni Goliathu ni kuri guoko kwa Ngai kuroka gwi thiini wa Daudi. Nake Goliathu maida mau arari na hinya niwe uranyitite Isiraeli akimaruma o rucini. Kiugo kia Ngai kiriga ni ararokaga kumaruma ona kumanyarana na kumahuthia. Ndiu ni undu uriku turite okuhuthitie ona gukunyarana na gukuiguithia ruho. Ngoro cia mbari ya Isiraeli ikiurwo ni ruo muno. O Jehova ikiurwo ni gutangika muno makiuria ni nginya ri Mufilisti ucio egutura arumaga Ngai wao. Nake Ngai akiaraura guoko gwake thiini wa Daudi agikura mbari ya Isiraeli guoko-ini kwa ucio wari na hinya muno. Ndenda gukwira atiriri uguo niguo Ngai akurire Jakubu guoko-ini kwa mundu ucio wari na hinya kumukira. Ni kuri ruo wina ruo muthenya wa umuthi, ni kuri kindu kinyitite ruciaro rwaku, ni kuri kindu kinyitite kiko kiu giaku, ona ni kuri guoko kwa mundu kunyitite wira ucio waku. O handu wa guthi na mbere kona ni guthira no ndirenda gukwira atiriri thutha wa guoko kuu gukunyitite kwina hinyari Jehova ni okite gugukura agukuria kurute guoko-ini kuu. Ringi ni guoko kwa murimu gukunyitite, ni guoko kwa kunyarirwo, ni guoko kwa gonaro gitondu mekuo. Jehova Ngai nowe ungiota gugukura nario ihinda rigikinya riria riathanitwo ni Mwathani, ihinda riria riathanitwo ria gukura Jakubu nigetha akurwo guoko-ini kwa mundu ucio wari na hinya. Haijarishi guoko kuu kurari na hinya atia no mana kioto ni atiriri ati guoko kuu kwa Ngai ria kurokire guitukire thiini wa Jeremia arerwere Jakubu atiri Jakubu Ngai niarikitie gugukura kuma kuri guoko-ini kuu kwina hinya. O edekiti mantaya itikia Ngai ndagikeno na mathaa maya ati Ngai ni agukura kuri mayurani mago na arogi na aria maguthurite muno na aria matendaga kuigua uhoro waku. Ni kuri guoko kwa Ngai kuraruruka muthenya wa umuthi nigetha gugukure na ikura riria gukurwo ndugucokocoke ho ringi. Kiugo gia Ngai kiuga atiriri thiini wa thimo 30 hau ithano riga atiriri naguo uhoro wa Ngai ri ni mwerekereru. O Jehova Jire uhoro wa Ngai ni mwerekereru, tiga gutangika nikiu kiragutanga ona tiga gutindira ni tondu wa hau urona agathirite. Tigana na murata ucio urona atarathie wega, tiga kugera njira icio itari njega
nĩ tondũ njĩra cia Ngai nĩ njerekereru. Oh my Father, my God, Daudi akerirwo nĩ Ngai njĩra cia Ngai itihĩngĩcaga, njĩra cia Ngai nĩ nginyanĩru, nĩ thuranĩre, nĩ cia kwĩhokwo. Njĩra ya Ngai nĩ ya gũtũũra tene na tene. Ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa Ngai yoimĩrĩire Jakubu nayo, akĩrwo rĩu nĩ ndagũkũũra. Ũndũ na ihinda rĩaguo kwerethwo nĩ araririe araiga, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kũrĩra, ona nĩ kũrĩ hĩndĩ ya gũkena. Arĩa maragũkena nĩ maruo marĩa ũragerera, arĩa maragũthekera nĩ tondũ wa ciana kwaga mawĩra, ona gũthĩnĩka kũnene. Na ũkagũkwĩra atĩrĩrĩ, ciana icio ciaku nĩ iroka gũkũũrwo guoko-inĩ kwa ũcio wamanyitire. Gũtiramakania ararĩ na hinya nginya rĩ, gũtiramakaniago na arogi arĩa mathũkirie mũciĩ waku, arĩa mathũkirie kiugo kĩa Ngai thĩinĩ waku. Rĩu ndũmenyaga kana nĩ gũthikana nĩ atĩa, ona ndwĩtaũkaga. No Ngai araiga atĩrĩrĩ, ũndũ wothe wĩna kĩambĩrĩria no nginya ũkorwo na kĩrĩkĩro. Ngai nĩoka gũgũkũũra guoko-inĩ kwa ũcio wĩna hinya gũgũkĩra. Nĩ tondũ ũyũ nĩ Ngai. Ndĩrakũinĩra rwĩmbo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, etagwo mwatũri wa ng'ondu. Ngai arokũhatũra rĩu, akũhatũre guoko-inĩ kũu kwa wagi, guoko-inĩ kwa gũtũũra ũrandarandaga, ndũiganagĩra, ona ndũhotaga gũtungatĩra Ngai. Ngai nĩ egũkũruta guoko-inĩ kũu gwa kũnyitire nĩgetha wĩiganĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ tondũ Ngai nĩ egũkũhatũra. We ihatũra rĩake rĩtiana ta rĩa mũndũ. Arahatũrie mbari ya Israeli maroima moko-inĩ ma Firauni. Nataka uamini neno la Bwana leo. Bwana anaenda kukung'oa kwa mikono yote mtu muovu aliyekushambulia na kukushika. Haijalishi alikuja usiku, haijalishi alikuja na upepo, haijalishi alikuja na baridi, lakini neno nasema la kwamba ati Jehova Ngai thĩinĩ wa Jeremia 31:11 nĩ arakũũrire Jakubu guoko-inĩ kwa ũcio mũũru. Gũtiramakania guoko kũu kũrahanaga atĩa, ona ndũkae gũtindĩrĩra. No nĩma na kĩhoto nĩ atĩrĩ, Ngai arogũkũũra gĩtanda-inĩ kĩu ũkomete. Ngai arogũkũũra mũrimũ-inĩ wa cukari, mũrimũ ũcio ũtũrĩte ũkũrĩte, mũrimũ ũcio waninire indo ciaku ciothe. Nĩ kũrĩ gũkũũrwo nĩ guoko gwake Jehova, tondũ Ngai nĩwe ũrakiugire atĩkia Ngai ũtigane na thĩna nĩgetha ũrongorie Ngai wa matu-inĩ, na ũrongorie kĩrĩa na watho wa kũrũmĩrĩrwo. Maya mangĩ mothe nĩ megũgũkora. Jesu akĩaria akiuga atĩrĩrĩ, mathai ũthamaki wa Ngai namo marĩa mamũbatarĩtie rĩ, mau no marĩ mũcaria. Nĩ tondũ nĩ Jakubu ũrakĩrirwo, ngoro yake rĩrĩa ĩratangĩkĩte ĩratuĩka ya kũhorera. Mbari ya Isiraeli rĩrĩa maratangĩkĩte nĩ ũndũ wa guoko kũrarĩ na hinya kwa Firauni, nĩ kũrathire kũrahorera. Ngai arathika thũ cia Isiraeli, aramathikire iria-inĩ na ngari cia mbara na cia ita iria irarorete kũmanina. Ndĩrenda gũkwĩra kĩrĩa kĩrorete gũkũũraga ndũgũkua mũndũ wa Ngai, ona ndũkwanangwo mũndũ wa Ngai. Nĩ kũrĩ kumĩra rĩngĩ, nĩ kũrĩ kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Ndũkae gũthangania, nĩ tondũ Ngai ararũire mbari ya Isiraeli maitho-inĩ ma thũ ciake. Arathikire mbari ya Isiraeli ya Misiri, Firauni na mbũtũ yake yothe nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai kĩa Mũisiraeli. Ngai ndakeria kiuga atĩrĩrĩ, nake Mũisiraeli nĩ mũrathime, ũrĩa ũkarathima Mũisiraeli nĩ mũrathime, ũrĩa ũkamũruma nĩ mũrume. Ndĩrĩ tũngwĩre mĩaraho ya ũmũthĩ, we ndungata ya Ngai ũratungata, we mũhunjia ũyũ ũhunjagia atĩ we wĩ mũrathime. Ndũgatangĩke nĩ arĩa marakũruma, ndũgatangĩke nĩ arĩa maragũkĩrĩra, nĩ tondũ nĩ matuĩkĩte thũ cia Ngai. Ngai nĩ agũkũũra moko-inĩ mao acio makuonagĩra gũthira. Wĩheina mũndũ wa Ngai, o ta ũrĩa Ngai arahotanĩire mbari ya Isiraeli mũthenya marĩ gĩcĩ, marokĩtio ũtukũ gũkũnyita, manyitire indo ciaku ũtukũ. Njĩra cia Ngai nĩ nginyanĩru, njĩra cia Ngai nĩ nginyanĩru, njĩra ĩyogereire rĩ. Ndũkae gũte kĩoneki, ndũkae gũcoka na thutha, ona ndũkae kũhũndũka. Eterera Ngai kuma dakika ĩno. Ninakutabiria kuanzia dakika hii guoko kwa Ngai kumekung'oa kwa huyo mtu ambaye alikuwa na nguvu kukushinda. Uwe na tumaini. Ninakiri na kujua ya kwamba neno la Bwana linasema ya kwamba kuna matumaini baada ya mtu kukatwa. Waliokukataa nasema watakutafuta, waliokuaibisha wataibika, my Father. Jehova akasema hivyo. Waliokudharau watakuita mheshimiwa kwa ajili ya jina lake Yesu Kristo, ya kwamba aliyebarikiwa na Jehova. Yakobo amebarikiwa, wana wa Israeli wamebarikiwa, Emmanuel Exodus tumebarikiwa. Hakuna wa kutulaani by the word of the Lord. We rugama we murathime, we mwitĩrĩria maguta, walking by the power and authority
authority. You are connected to the word of the Lord. In the book of Jeremiah, that 1 verse 11, ninakuunganisha na hiyo neno. Tembea na hiyo neno na mamuraka, na ukuu wa Jehova utaonekana. Usikate tamaa mama, usikate tamaa mzee. Tumaini ya huyu Jehova, ni maana kuna matumaini. Kuna kutolewa na kung'olewa kwa hiyo mikono ya mwovu shetani. Oh, God is more powerful. God is above the knowledge of a mere man. You are a conqueror. You are not the tailor. I declare to you this evening, you are the victory. You hold the victory in the blood of Jesus, because God never changes and God is there for you. Kwa hivyo ni wakati wa kujua God is alive. Jesu muoyo. God bless you, and may you see your tomorrow shining by the word of the Lord. Nithini wakira na watho wa Ngai wa kurumirirwo. Exodus 20. Kiu nikio kioto kia Ngai, na ni ukuona wega wa Ngai. Ni tondu Ngai agikwenda gutira makania. Everything shall bow before the word of the Lord, the consuming word of the Lord, the consuming fire. See you tomorrow. It will be a great day. Ni tondu wa Ngai. Ngai akurathimira gwike wega ugithi gutonya na guthii na kiugo kia Ngai. Nini njitagwo Pastor Harris K. Kore ujagia Emmanuel Exodus 20. God bless you, na kigoso inaendelea sana, kigoso iendelee. Shalom and shalom.